Muigi wa matura matiganite maicigo mbunge cia Naikuru ya irathiro na ire ya ithũĩro ukoretwo gikaya kwagagio ni ekina ya gikundi gikirire mukana gia Confirm namba ya aria manekora moko-ini ma ekina aya magikaya kuyuthimwo na indo ingi cia bata na angi magitungio nguraro cia guthecwo na tuhiu na gutemwo na banga. Ni gikundi maabitha aya makoretwo makihitana nakio kuria muthenya wa ira maabitha borithi kuma mwena wa Naikuru ya ithũĩro marahurire rithathi na guikia ngono mutongoria wa gikundi giki Kelvin Odhiambo na ritwa ringi Kabari na marageria kumera marugame mararega na ria mararegire ria maronire ni thigari maroire indo iria marari nacio cirahire marari nacio ambaye ino imwe itagwo ni Savannah Sword na ruhiũ rũrũ murona marathi kugeria kwata thigari citu na ria maragirie kwata thigari icio thigari nacio cira open ciratumira cirahaira twitikiritwe ni thirikari gukorwo tugitumira na kwa bahati njega umwe wao arahurwo rithathi igiri. Kuringana na kamanda wa borithi mwena wa Naikuru ya ithũĩro Samson Gathuku kihiri kia matharaita maya nimo marahithukio hindi ya mugururi uyu o ũndũ ũmwe na bikibiki ino no ekina eri ni marahotire gwithara na thutha kuhurwo rithathi icio igiri thiini wa mwiri wake urari na kahiu gaka na harari na ngunia ino murona haha irekiritwo indo ici ingi murona haha cirari thiini na ucio ungi umwe warari nao aragwithia gaka na marahota kura andu atatu no weto ni aragurarite ndanahota kura ni aranyitirwo na uwe moko-ini ma borithi ni mwikuirwo kuringana na maabitha borithi makoretwo magethana nake kuma mwaka wa 2020 na ari na thitango kihiri cia wikinaĩ umwe wa thitango ici ari cira wa uragani. Mundu uretwo Kabare ena gun rape stroke robbery violent ithatu ena murder case imwe na ena robbery violent inya ena previous body harm ya mundu umwe wathecirio nginya githecwo hakuhi ngoro koguo akoretwo ena maundu maingi muno. Makiria mao ekina ya 15 aria marakuruhanio na gikundi giki mari moko-ini ma maabitha uthuthuria riri bikibiki 10 iria ciirikanite ikoretwo ikihuthirwo ni ekina aya ihigiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kaptembwa. Ni tukoretwo tukinyita twina motorbike ta 10 iria tunyitite o twekira mitego itu makamiruga na ci haha ikoretwo ikiruta wira ucio wa criminal activities within Nakuru West na ni mathia nginya magathie ona thini wa ndu umwe tunyitite ena kesi ingi thini wa Nakuru East ambaye pia tukumwikira connection. Ide-ini o riu Gathuku ni arutire mukana aria makoretwo makinyitanira na ikundi ici akiuga maabitha a ugitiri mari cemba kung'ethanira nao. Ni turenda kuoni andu aria othe me thini wa kana kuheana mukana kuri andu aria othe mararuta wira wa criminal activities matina nafasi ona emwe thini wa Nakuru West. We are going to hunt them seriously. Ngiribotera Kameme TV kuma Naikuru ya ithũĩro ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.